Ari mweri uria magongona ma kuruithia ciana cia tuhi matabanagio, ndundu ya athuri a kiama ni mambitie gutafania mihang'o ino kundu gutiganite kuringana na unduire wa Ugikuyu. Muthi mwena wa Kibo gicigo-ini kia mbunge kia Ruiru thiini wa kaunti ya Kiambu, anake makiria ma 600 makirekererio thutha wa gukorwo maikarite mucii-ini uyu wa Tumaini, kuria magimarire kwa ihinda ria makiria ma kiumia kimwe, kuria makoretwo makiamukira mathomo, motaro undumwe na kuonio uria magirirwo ni guikara kuringana na mitugo ya Ugikuyu. Tuwe kanitha ni mwega, no reke matuhe irio cia kiroho, no maundu ma mikarire na mutugo wa Mugikuyu. No muthi tuka gucerekea undu ucio muno ti undu wa the medical operation, ti undu wa mwiri, no muno mitugo, to ni turona na keitu ni marora muno ni undu wa kwaga gutarwo ni athuri. Kuringana na amwe aria megutongoragia mihang'o ino hari bata aciari gwitikiraga kurehe ciana ciao iganda-ini ta ici riria makinya kugimara, kuona ni makoragwo makiohegio na njira nene kiringithanio na kuria kungi matwaragwo. Iria kumatara muthenya wa gatatu, to tingiahotire kumatara marua ni twamahire thiku 3 mambe ruo rwa mbere ruthirathire, tukianjia kumariria na thiini wa maundu maria muno tumatarite ni maundu megie mitugo iria yagiriire, ni maundu megie mikarire, ni maundu megie itio cia muciari, ni maundu megie itio cia andu agima, ni maundu megie kwigitira na migiro, kwigitira na ikirumi na kwigitira na thahu. Na waciari matina hitha gikeno kiao thutha wa kwamukira ciana ciao, kuria maugire matire na nganja ati ni mamukirite mathomo maria mamagiriire na oho kurikira hari maundu ma ruriri. Gitumi kinene muno makiria ni undu wa unduire wa Ugikuyu, ugikompea na aria angi mathiaga kanitha-ini ta aria itanaruithia nie aria ndona magithi kanitha-ini, hari no tiganu muno, especially mwana guka kuruira guku hari ugima kwiheo maundu ma unduire akemenya. Taru ucio wa mbere ndarehete guku na mitugo yake ni very different na aria angi aria mari arika rimwe mathire kanitha-ini, hari no tiganu muno munene muno. Murahire niguo amenye ruriri rwao ni ruriku, na amenye maundu ma Gikuyu ni mariku, tondu riria twi guku Nairobi ndangimenya ruriri rwake ni ruriku, ni akuigua Githweri arigwo ruriri rwake ni ruriku, ndakenire nie ni kuigua kwina ruriri rwake, oke amenya ruriri rwake na amenya maundu ma Gikuyu ni mariku. Maya magithiaga na mbere na kumwena wa Gabete Kikuyu oro Kiambu, igongona ria kuruithia mwana makiria ma 300 no rigutwarithagio na mbere ni ndundu ya athuri a kiama mwena uyu, kuria maikiri ihoya kuri thirikari imahe uteithio wa dawa undumwe na marigitari a kuruta wira uyu. Too expensive tondu na mbeca iria turihagia tutirihagia, ithuĩ ta guteithia tuteithagia aciari niguo tucokie rwiki ni twaiguithanirie turi aciari ethe na tukiguithaniria twi machairmen othe sub counties, na tukiguithaniria turi athuri a kiama ati ni tukwenda gucokia rwi mukaro. Mambura ma irua matabanagio ro mwaka, kuria amwe aciari macaguraga ciana cio guikara mucii, angi ma kanitha-ini na angi mageragerio moko-ini ma athuri a Gikuyu. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.